Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thengiũ mũno twacokereria tabarĩra nĩ kwĩyũ gwathererũka rĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ. Twambanĩrĩrie nawe ũrĩa cihandire thinacara twakĩrora marĩa me magathĩti-inĩ. Twarora marĩa marakorirwo makĩandĩkwo hau. No rĩu nake John Mwaro arũmĩrĩra. Rĩu nĩ ithaa rĩngĩ ndagĩcokereria na ũmũthĩ arĩ thaa 2 na arĩ mũthenya wa Jumatatũ. Njũkaga haha gũkũhe mwĩhoko nĩyo tũmĩtaga Inspiration Monday. Na ndigĩũkaga ndĩ nyike tondũ niĩ ũrĩa njithĩragia na ũmemerekia ciakĩra hau nĩ bataraga mũndũ ũngĩ wa kũndeithia. Nĩguo ndatengwo nĩ mata, ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũthenya mwega nĩ tũkũrĩa kĩruta ĩrĩga. Rĩu rĩ, mũthenya wa Jumatatũ nĩ twarĩ Jumatatũ ya wiki ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩ na mũgeni watũcereire na ngĩkwĩrĩra nĩ egũkorwo agĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Oke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa twarĩ nayo kana tũthiĩ na mbere na gũkũhe mwĩhoko. Ngwenda tondũ na ũmũthĩ nĩ agĩtũcerera agĩtũgeithie atũcokerere rĩngĩ ũrĩa etagwo, kũrĩa aumĩte na ũrĩa ekaga, tũcoke tũthiĩ na mbere. Thengiũ nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Karanja John. Ndĩ mũtungatĩri na ndĩ motivational speaker, ndutaga wĩra na makanitha na macukuru, hunjagia mwena wa Kiserian na kanitha wĩtagwo Kisima Gospel Church. Thengiũ mũno mũthenya ũngĩ mwega, na thengiũ mũno Bwana Mwangi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ Reverend Karanja John. Wiki yaku ĩrahanaga atĩa kumenya twĩgaine? Wiki yakwa ĩrarĩ njega. Mwaka nĩ twanjĩrĩirie maũndũ maingĩ ma kũbanga mwaka. Ngai nĩ agĩtũteithĩtie mũno. Ĩĩ, Ngai nĩ mwega. Amũkĩra ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ a Kiserian. Ngageithĩka mũno. Maranjĩra ngũgeithie mũno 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 na thengiũ nĩ tondũ wa wĩra mwega ũraruta. Nĩ maratwĩrorera. Nĩ matwĩrora mũno mũno mũno, thengiũ. Last time nĩ ndonire message nyingĩ mũno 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 kuma kũrĩ andũ na nĩ ndakenire mũno. Ĩĩ, Ngai nĩ mwega. Thengiũ mũno nĩ wagĩtĩkĩra gũcoka gũkũ Gĩkũyũ TV. Tũthiĩ na mbere kwarĩria andũ aya. Rĩu andũ aya nĩo matũmaga tũkorwo twĩ gũkũ. Nĩguo. Na wacoka kũrĩa rĩ, Yes. nĩ gũngeithĩria andũ acio itanariganĩrwo. Nĩ ngũmageithia, ngũmageithia mũno. Nĩ ũkĩmenya nĩ ndĩrĩcera. Karibu. Kiserian githĩ tikuo gũthĩnjagwo mbũri? Kiserian nĩ kwa nyama. Ĩĩ, nĩ nyama choma town. Ĩĩ, nĩ town. Koguo tũngĩũka na ũrĩa ũheaga mwerekera haha etagwo Alvin. Ndangĩaga choma kũrĩa. Ndangĩaga choma. Choma nĩ nyingĩ. Kwanja handũ hetagwo Southern Choma Joint. Tũtũraga tũrĩa kanyama. Nĩ hega. Mwene ho etagwo atĩa tũmũgeithie? Ndirarikana rĩtwa rĩake. No manager etagwo Jose. Ũngeithirie Jose. Yuri Jose no tũgakora? Exactly. Wacoka ũmũgeithie. Rĩu rĩ, Ũmũgeithie. Yes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa change. Atĩ tũgire last year na mũndũ no akorwo nĩ arabĩrire kana nĩ aragũire kana ndarakinyanĩria kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo. Nĩguo. Rĩu rĩ, gũtuĩkaga ndũngĩka ũndũ ũmwe maita maingĩ ũkĩ expect results tofauti. No nginya ũcenjerie. No nginya ũcenjie. Rĩu tũtwĩre atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩguo tũgacĩre rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia? Na twambĩrĩrie kwa mbere gũcenjia rĩ, tũracenjia attitude, nĩ harĩa tũkoragwo tũracenjia kana nĩkĩ tũracenjia? Twambĩrĩrie rĩu hau. Thengiũ mũno Bwana Mwangi nĩ tondũ wa kanya gaka. Nĩ twaugire atĩ last year, nĩ twaugire last year maybe mĩaka mwaka wa last year rĩngĩ ndwarĩ mwega mũno kũrĩ mũthikĩrĩria. No tũkiuga atĩrĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ mwaka mwega mũno. Na ndĩreciragia nĩ wega mũno mũthenya wa ũmũthĩ twarie ũhoro wa change, na ngwĩciria change nĩ mogarũrũku kana nĩ gũcenjia, gũcenjia gwĩka maũndũ tofauti. Na njuge atĩrĩrĩ, wa mbere njuge ngũrora dictionary yakwa tondũ maita maingĩ nĩ thomithagia na ndarora rĩtwa change nĩ meanĩte atĩrĩrĩ, rĩtwa change nĩ meanĩte make or make or become different. Ũguo nĩguo atĩrĩrĩ, gũtũma kĩndũ gĩtuĩke tofauti gũkĩra na ũrĩa kĩhanaga. Na mwaka ũyũ no nginya twĩtĩkĩre gũcenjia. Change nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. No rĩu kĩrĩa kĩmakenia nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiendete gũcenjia. Na change nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩ njĩra thikĩrĩria, njĩra andũ atĩrĩrĩ, no nginya ona rĩmwe rĩ, nyũmba yaku ĩrĩa ũraikara rĩ, tiga gũikara o ũndũ ũmwe, atĩ gĩtĩ harĩa gĩtũraga noho gĩgũtũra mĩaka yothe. Ona we warĩkia primary na warĩkia secondary gwakwa mama nĩũigĩte gĩtĩ kĩu o harĩa kĩarĩ. Rĩmwe nĩ wega gũcenjia tũmaũndũ tũingĩ, tondũ wacenjia kwĩ maũndũ mahapenaga. Njuge atĩrĩrĩ, na hena example atĩ mwaka mĩaka igana na mĩthiru rĩ, nĩ twaugire tũgũcenjia from analog to digital. Digital from yarĩ kĩ? Kuma analog nginya digital. Analog nginya digital. Na andũ aingĩ mũno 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 nĩ maregire. Ona andũ aingĩ marĩ na mwĩhoko atĩrĩrĩ, hihi thirikari no ĩcenjie ĩ, mũrũgamo ũcio rĩ, yuge atĩrĩrĩ, twambe tũike karĩa ũguo. No andũ metigĩre gũcenjia, marigwo atĩrĩ gwacenjia gũgũthiĩ na mbere atĩa. No ndagĩka ya mũico rĩ, thaa ici nĩ tũrakenerera tondũ nĩ tondũ wa that change. Example ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna hĩndĩ twaugire nĩ tũkũnina maratathi Kenya, na kwĩna maratathi maingĩ mũno, paper bag nyingĩ mũno, ng'ombe ciarĩaga paper bag, kwarĩ na maũndũ na iũndũ nyingĩ mũno. No rĩu rĩ, twarathiĩ nawe rĩ, atĩ Atĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ ũriganĩire. Nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ metĩkĩrie gũkorwo mena change. Change nĩ ya bata mũno, change nĩ ya bata mũno. Ta rĩu njuge, rĩmwe mũndũ no akorwo na tũnyũmba twa mabati, tũnyũmba twa gũkomborithia twa mabati, nyũmba ta 100 cia gũkomborithia, nĩ onaga mbeca every month. Erwo atĩrĩ nĩ bengi, reke tũtherie tũnyũmba tũtũ tuothe ĩ, twakĩre mall nene biũ haha. Andũ aingĩ rĩ, ona korwo nĩ free maraheo rĩ, nĩ magaga kuona that change. Nĩ mauga rĩmwe tũtikwenda kana tũtikũhota. Why? Because mũndũ ũcio nĩ ararega mũno gũkorwo mena maũndũ ma change. Again, nĩ njaragia families maita maingĩ. Rĩmwe mũtumia na mũthuri me mũciĩ na me bedroom. Njuge ũguo na njĩtĩkĩrie mũthikĩrĩria nĩ mwĩroreri. Nĩ tũkũmera. Rĩmwe kaũndũ kau kangĩ happen rĩ, rĩmwe ũkoraga atĩrĩrĩ, kũrĩ kaũndũ gatuĩka introduced, either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Na rĩrĩa mũthuri angĩ introduce kaũndũ rĩ, a introduce kaũndũ rĩ, mũtumia arakaga atĩrĩrĩ, ga style o kaũndũ, sorry, kaũndũ kau rĩ, ũrarutire kũ? Nĩkĩ? Cokera hau hau hau. Tondũ rĩrĩ, tondũ mũndũ ndenda change, ndenda mũndũ oke na kaũndũ kerũ. Mũtumia ona agĩngĩ introduce kaũndũ kerũ, anything new, gũkorwo na ngahĩ ya mũciĩ, tondũ andũ matirenda change. Na rĩngĩ change nĩ kaũndũ kega mũno kara happen, nĩ kaũndũ kega mũno kararehe kararehe, no mũndũ arigwo atĩrĩrĩ, change ũrutire kũ? Nĩ kũramenyire kaũndũ kau. Ũramenyire ũndũ ũcio na rĩngĩ nĩ gũthoma no gwĩka research ya maũndũ maingĩ mũno. So ngwenda kuga atĩrĩ, it is important to change. Change is very important, na andũ no nginya metĩkĩre. 2019 no nginya metĩkĩre gũcenjia gwitũ maũndũ tũigana ũna tũrekaga last year. Na mwaka ũyũ nĩ bata, he bata mũno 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 twĩkĩre gwĩka atĩa, twĩtigĩre gũcenjia, tondũ ũndũ ũcio nĩ very important. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Reverend Karanja. Wa mbere tũgũcenjia mwĩcirĩrie ĩ, tũgũcenjia mũikarĩre ĩ, tũgũcenjia ũrĩa tũrirĩtaga na andũ ĩ, kana tũbatiĩ gũcenjia kĩ? Hena maũndũ maingĩ mũno tũbatiĩ gũcenjia, na ngwĩciria kahinda gatarĩ coho nĩhota kwerethera maũndũ macio. No nyambe ndirikanie andũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩ, kwĩ mũndũ wĩtagwo Abraham. Erirwo atĩrĩrĩ, "Leave your country, leave your people and go to the land that I'll show you." Erirwo atĩrĩrĩ, eherera andũ anyu, wehere andũ arĩa ũĩ na itũũra rĩrĩa ũĩ na kũrĩa ũĩ, ume no thiĩ nginya bũrũri ũrĩa nginya ngakuonia. Bũrũri ũrĩa ngakuonia. Reke ngwĩre, it was not easy kuma gũcenjia kũrĩa ikaraga, gũtigana na andũ ao na gũtigana na ciana ciao na kĩ na kĩ, athiĩ kũndũ kũngĩ. It was not easy. Nĩ ĩrenda kũrĩa atĩrĩ, change ti hũthũ. Na njĩra hũthũ rauga atĩrĩrĩ, nĩ ũritũ mũno gũtiga your comfort zone, kana harĩa ũkoragwo ũiganĩrĩte. Andũ amwe matũraga atĩrĩrĩ, menyitĩrĩ harĩ arata matangĩmateithia, tondũ mararigwo atĩrĩrĩ, ndatigana na arata aya rĩ, ngona arata angĩ kũ? Andũ amwe matũraga menyitĩrĩire indo. And let me say this, na ngwĩciria mũthikĩrĩria na mwĩrori nĩ kũ understand. Rĩmwe rĩ, mũrĩmi rĩ, oyaga mbegũ ĩrĩa njega akahanda yo, ndoyaga ĩrĩa weak. Wanyita, amĩoya amĩhanda rĩ, nĩgetha ĩkamũhe mazao mega. Rĩmwe andũ nĩ maregaga gwĩ kĩu kĩega. Rĩmwe andũ nĩ matũraga menyitĩrĩire harĩ kĩndũ gĩtangĩmateithia. Na tũngĩ koguo ũtũre handũ hamwe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkahota gũthiĩ na mbere. No nginya andũ metĩkĩre na metĩkĩre biũ gũcenjia. Ndauga atĩrĩrĩ, erirwo Abraham, erirwo atĩrĩ, "Leave your country and leave your people." And let me tell you something, gũtigana na kĩndũ ti ũhoro wa itherũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Gũtigana kĩndũ, in fact, reke ngwĩre, ndũrĩ mũndũ o mũndũ wothe nĩ arĩ na kaũndũ gake kahau gabere. Ndũrĩ na kũrĩ andũ metagwo ex, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ kanitha nĩ njaragia ũguo. Kũrĩ mena mũndũ marĩ nake mĩaka igana ũna, kũmũcenjia it was not easy. Ona kwĩ mũndũ anjĩte atĩrĩrĩ, "Pastor, Reverend, rĩmwe namba ya thimũ ndĩtharũkaga." Ageria gũthogothanĩria namba ĩyo ya thimũ na no ĩroka, ona no ũmĩandĩke wega, na nĩ 5 years ago. Tondũ rĩrĩ, gũtigana ti ũhoro wa itherũ. Kwĩ maũndũ mamwe gũtiga. Na nĩkĩo njĩra andũ a thigara, Ngai atũteithie mũno, no niĩ nĩ njũĩ no matige. But change, mũndũ augire atĩrĩ, mwaka ũyũ ndikũnyua thigara. Change ti important, ti hũthũ, no andũ mangĩtĩkĩra gũcenjia, maũndũ nĩ mahapenaga. Then you start, mũndũ anjage rĩrĩ kũmove na gũthiĩ level ĩngĩ. Yes. Rĩu rĩ, no wagweta wega mũno atĩ no no ngwe kaũndũ kamwe. Nĩ wekaga nĩ gũquote Bible, uga Abraham erirwo ume kwao na atige andũ ao. Hau nĩho ndauga atĩrĩrĩ, gũtiga kana mũndũ kwehera comfort zone-inĩ rĩ, ti ũndũ mũhũthũ, onokorwo ndĩrakũhe results iria ũrenda. Rĩu ũratwĩra no nginya tũtige maũndũ marĩa tũrekaga last year kwa matinatũteithia? Yes. Kana Ĩ, tugire atĩrĩrĩ, no nginya tũtige. Nĩ maũndũ, andũ na iũndũ, kana? Nĩ maũndũ na iũndũ. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na arata, na niĩ ndaugire last time rĩrĩa ndarĩ haha, ndaugire atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩre kuoya thimũ yaku, ĩtĩkĩre kũgayania namba icio cia thimũ. Kwĩ mũndũ mũtateithanagia, kwĩ mũndũ disappointed. Like kwĩ hĩndĩ ndacemania na mũndũ ũngĩ, my friend, arĩ my friend, it was not easy to change him. Ma ndacemania nake, hĩndĩ ciothe ndacemania nake. Ndauma ndĩ disappointed. Nĩ ũrĩ mwaria na mũndũ ũkauma ũhuhũrĩtwo. Agatiga akũruta ngoro. Mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, o we wĩ pastor. Nĩ ekũĩ wĩ pastor na nĩ ekũĩ wĩ na kanitha. Rĩu rĩ we wĩ pastor. Ndiũ kana arora atĩrĩ, ararora kuona ũrĩa mũhĩnju. Rĩu rĩu we wĩ pastor kweli. Don't understand. Wanyita. Andũ acio mako disappointaga every day. Mangĩona wĩna kaũndũ kega, by the way, kũrĩ arata aku matangĩarĩkia kĩndũ Facebook. Ona mangĩkuona wĩkĩte kaũndũ kega, matingĩraiki, matingĩ comment. Ona wĩna nguo njerũ kana gakari kerũ. Matingĩenda kuongerera marks. Matingĩenda kuongerera marks. Those are not real friends. Reke andũ metĩkĩre change is painful. Change ti ũhoro wa itherũ. Ona reke ngwĩre, ona mũtĩ rĩ, mũtĩ rĩ ũrakũra rĩ, ũgĩcerehũrwo ihwang'a rĩ, rĩmwe nĩ ũigua tokorwo nĩ ũigua ruo ũgĩtua kwaria. Okorwo No rĩu waria no wĩra ũigua atĩrĩ, ruo. nĩgetha ũraihe wĩ mũtĩ mũraihu na nĩgetha ũtunguhe, no nginya ũcerehũrwo kĩ. Kũrĩa irio irorĩra. Ĩĩ, ũcerehũrwo nĩgetha mũtĩ ũraihe na ũnenehe na ũkorwo wĩ mũtĩ mwega ũngiuma mbaũ na ũthondeke indo. Koguo rĩ, no nginya twĩtĩkĩre, no nginya twĩtĩkĩre change. Ta rĩu tera mũndũ atĩrĩrĩ, tuge last time nĩwagwetire mũrata ũtaragũteithia, mũrata ũcio ũrauga ũkũhuhũraga, ũrĩa ũgũtwaraga kũndũ kũrĩa ũramenya gũkũ nĩguo ũgũthũkagĩria maica. Ta rĩu okorwo he mũndũ ũraugire ndakũnyua mwaka ũyũ, no arata arĩa nao rĩ, nĩ arĩa manyua nao. Ũritũ ũcio rĩ wa gũtiga ngurubu ĩyo rĩ, kana gũtiga hau comfort zone-inĩ ĩyo rĩ, mũndũ akũhota kũ overcome atĩa? Wa mbere, mũndũ ndangĩtũra ta nyamũ e wiki. Koguo no nginya wĩ disconnect wĩ connected. That means ndũgĩikota na arata. Andũ aingĩ manatiga thigara, manatiga njohi, no after kwĩtĩka nĩ mauga nĩ mahonoka na nĩ metĩkĩra gũcenjia rĩ, magekorwo me kadesert-inĩ fulani, matirĩ na arata, meha gatagatĩ-inĩ, nonyita meha gatagatĩ-inĩ, matirĩ na arata aya marĩ nao, na arata aya angĩ rĩ, nĩ marega kũma accept. Nĩ ta ũrĩa andũ maumaga njera, na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ atĩ mũndũ auma njera arega kũ accept nĩ community, arega kũ accept nĩ andũ arĩa me hau, mũndũ ũcio eka crime ĩngĩ kana agekora e disappointed, akaga mũndũ akũmũ encourage na mũtũrĩre wake ũgakorwo wĩ hatari. Hagakorwo na ũhũthũ wa gũ-slide back kana gũcoka kũrĩa arenda. Mũndũ ũngĩ aranjĩria atĩrĩrĩ, atĩ ciara wĩigĩte ũguo nĩ comfort zone. No kĩra gĩkĩ nĩkĩo wagucia kĩra gĩkĩ ũguo rĩ, nĩ ũhũthũ gũcoka na thiĩ ũguo harĩa ũmenyerete gũkĩra gũthiĩ na gũkũ. Nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ etĩkĩre gũikara na gũkũ igũrũ Nĩ tondũ ehere handũ hataramũteithia? Hena force, hena indo iria wonaga rĩrĩa warĩ na arata acio, hena comfort kidogo makũheaga wĩ kaũndũ mwĩkaga hamwe. Onakorwo nĩ kũnyua thigara hamwe, that was a fellowship. Onakorwo nĩ kũnyua njohi hamwe, that was a fellowship. Kwĩ maũndũ ma discussaga, no rĩu ũgakora atĩrĩ, andũ acio nĩ matigwo. Mũndũ ũcio nĩ atigwo e wiki. Atigwo e wiki, nĩrĩo hũthũ acoka kĩ. Niĩ ngwenda kuga na njĩra ya tungatĩri itũ, mũndũ agĩtĩkĩra gũcoka, mũndũ agĩtĩkĩra gũtuĩka tofauti, mũndũ agĩtĩkĩra gũtuĩka different, mũndũ ũcio nĩ anyitwo wega. Atuĩke handũ wega nĩgetha rĩrĩ ndagacokerere iũndũ iria, ndagacokerere maũndũ marĩa mothe aneka. No atungatĩri kana nĩ society? Nĩ society, nĩ society. Mũndũ ũyũ oka akoa society-inĩ, rĩmwe tũthiaga kanitha once per week, tũthiaga Sunday kana rĩmwe gatagatĩ ka wiki, no ũndũ mũndũ ũyũ rĩ ena friends. By the way, nginya families nĩ maga ku accept mũndũ. Your uncle akaga ku accept, akauga ndingĩmũ trust ona kwa umire njera, ndingĩmũ trust. Mũndũ ũcio kwa thĩna-inĩ mũno. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nao nĩ metĩkĩre gũcenjia, nĩ metĩkĩre gũcenjia, nĩ metĩkĩre gũteithia andũ. Reke tũteithie our young people, reke tũteithie andũ aya maratiga thigara, maratiga njohi, maumĩte maũndũ-inĩ mangĩ. Tũmateithie, nĩgetha twamateithia rĩ, mũtũrĩre wao ũtuĩke wa gũcenjia. Ndĩrenda twĩkĩre Reverend Karanja. Yes. No ndĩrenda tũgĩcokerie ũnjĩre atĩrĩrĩ, haha he gũcenjia rĩ, nĩho niĩ ndĩre okorwo ndĩra feel last year rĩ, nĩho handũ gũkua ngoro ndĩrehe second chance? Yeah? Kana tuge atĩ rĩu mwaka ũyũ rĩ, nĩ ndabĩrire sawa na ngĩrakarĩra, nĩ ĩta njĩra ya gũcenjia rĩ, nĩyo njagĩrĩirwo nĩ kũhe second chance mwaka ũyũ kana kamweke ga kerĩ? Very good, nĩ tũkwaria Twacokereria. twacokereria. Thank you so much. Mũrori, twambe tũikĩrie na wakĩigua mũtũra ũhoro wa gũcenjia ume kwĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ last year, kana ũcenjie maũndũ marĩa maratũmire mwaka waku ndũgakinyanĩre ũrĩa ũrendaga last year, ũcenjie nĩguo tuone mwaka ũyũ na ti tuone, nĩguo tũtigĩrĩre mwaka ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩria kĩoneki gĩaku na nĩ wakorwo ũkĩhingia maũndũ marĩa ũrenda. Twambe tũikĩrie, tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ coho. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.